Thutha wa gũthiĩ ritaya arĩkia wĩra wa ũtungata ta mũtaramu wa ũrĩmi, Joseph Ndũhiũ ndatigĩire kwĩrutĩra wĩra na moko make, ĩndĩ oire mweke wa kũigithia harĩ ũciarithanio wa mĩũngũrwa ya makorobia ĩrĩa rĩu ĩmũtuĩte njorua ya wĩra ũyũ. Nĩ twathire tũkĩgũra seedlings gũkũ Jomo Kenyatta University na twathiĩ twahanda rĩ, iria ciagire gũkũra tũgĩcoka gũka kũgũra tũgĩkora seedlings marĩ nacio nyingĩ mũno nĩ mendetie na ciagĩragwo na marori manene mũno ndaiguaga nĩ ciatuĩkaga nginya exported igatwarwo Uganda. Rĩu tũkĩona atĩrĩ, angĩkorwo university ĩno ĩ haha nĩ kũhota gũkorwo na makĩria ya 2 million seedlings na makendia ciothe igathira nginya tũkaga rĩ, then niĩ ingĩcokanĩrĩria thondeke haha hande seedlings ta 50,000 rĩ, ingĩaga thoko. Itũra-inĩ rĩa Gacororo, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩkuo Ndũhiũ arutagĩra wĩra wake ũmũthĩ ũyũ agĩtĩĩra gũkorwo endetie makĩria ya mĩtĩ 8000 kũrĩ arĩmi. Twatagetete gũkorwo na mĩtĩ 50,000, ĩrĩa twahandire nĩyo 50,000, no of course ndĩ yothe ndĩgĩkũraga ndĩngĩmachua, koguo nĩ twarĩ na mĩtĩ ta 35,000 na rĩu nĩ twendetie kĩndũ ta ngiri ta inyanya ũguo. Kuona rĩu wĩra wa Ndũhiũ nĩ wĩkũranĩire, arĩmi makauma nginyagia mairĩria kwĩgũrĩra mĩtĩ ya kũhanda. Kwa mũhiano William Ngũnjiri ekinyĩtie gũkũ kuma kaunti ya Laikipia nĩguo emathĩre mĩtĩ ya kuongerera harĩ ĩka ciake ithathatũ. Ndarĩ na mĩkorobia ta 800 ma 50 na rĩu mĩkorobia 200 nĩ yũrĩte nĩ ndoka kũgũra. Kuona thoko ya makorobia rĩu ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuongerereka makĩria bũrũri-inĩ wa China, rĩu arĩmi magatanya umithio makĩria korwo mĩtaratara ya wendia no ĩhũthio. Kuma thoko ĩyo yanĩrĩrwo rĩ, nĩ tuonete response nene mũno ya arĩmi magĩũka kũria na kwenda kũgũra seedlings. Na so far nĩ tũhotete kwendia mĩtĩ mĩingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa mbura gũkorwo ndĩrarĩ nyingĩ, nĩ tũreciria atĩ yoka andũ arĩa othe matwĩrĩte nĩ marenda nĩ megũka kũgũra. Thoko ĩyo ya nja yahingũka nĩ kuonania makorobia nĩ mekũbatarania na njĩra nene mũno na volume nene mũno. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.